Ikinya ria thirikari nene kugerera ministry ya kigina kwendekithia kurenga kigina kiria kigayagirwo kaunti ciothe na muigana wa ciringi bilioni 46 niritigite nyingi cia kaunti iria cihutĩtie ũgwati-inĩ wa kuhinyiririka na kana kurenga mamwe ma motungata maria marabatarania kuri muingi. Na kũngĩkinya rĩendekithia rĩa Minister Okulia Tani nĩrĩgwĩtĩkĩrĩka mbunge-inĩ ya bũrũri, kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria cikũhutio na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 900 ciaya kweherio bajeti-inĩ ya mbeca iria cirabatara gũtũmwo kũrĩ kaunti na gũtiga ithenya rĩrĩ harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Kaunti ya Kiambu ndĩkũreceive milioni 900. Koguo mĩeri ĩno ĩrĩ na nuthu ĩtigarĩte milioni 900 tũtikũhota kũheo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩratinirie, na Council of Governors nĩ mararĩrĩria ũhoro ũcio. Hamwe na mbeca icio kũrengwo, thirikari ya kaunti ĩno yugĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ kĩgĩna kĩngĩ kĩa mũigana wa ciringi bilioni 3 kũgerera kwaga kũrogotwo kwa magoti nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũgũmĩire onjoria mahinda-inĩ ma haro ya COVID-19. Nĩ tũruzĩte kĩndũ ta 1.8 billion tondũ tũtiroya magoti, tũtirarĩhia thoko, tũtirarĩhia irabu na tũtirarĩhia matatũ. Ũguo nĩ kuonania tũgũkorwo tũruzĩte hakuhĩ bilioni 3. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ kambuni ya Babs, kũrĩa Nyoro augĩte atĩ nĩ meharĩirie kũheana irio no mekwamba kũiga meharĩrĩria ma mũrimũ wa COVID-19 mbere ya maũndũ mothe. Twambĩte kwamba kũrora kũhũrana na nĩkĩo tũramenya atĩ andũ ta aya mahota kwaga gũtũhe itanda no matũhe irio. Koguo nĩguo tũrenda kwamba kuona kĩrĩa tũkũheo nĩ andũ, no gũtirĩ mũndũ wĩ Kiambu ũgũkorwo akĩrarĩra kana atarĩte. Kũngĩkinya handũ hau o kũrĩa tũkahota kũruta mbia nĩ tũkahota kũruta, no kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ wa mahũthĩro na mbeca iria tũruzĩte tũreciria twambe tuoye ici tũheane o tũkĩroraga kũrĩa kũngĩ kũrendekana. Athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũkũrana matũra marĩa marabatara ũteithio wa irio makĩria na nĩ megũkorwo makĩheana irio iria maramũkĩra kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Ũndũ wa mbere twambĩrĩirie icagi ta kĩa Ndutu, kĩa Ng'ombe, kũrĩa Umoja, mwena wa Thĩka, woka Limuru, Karajii na kũrĩa Misiri, Kiambũri mwena wa Kikuyu. Tuthiĩte tũkĩroraga icagi ũrĩa cikarĩte. Ĩyo nĩyo ngurubu ya mbere ya kwamba gwĩciria ũhoro wa irio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. That's ugali. This is rice.